Mukaru wa hinya wa kuthika Alex Wachira nĩakomithitie imaramari iria ciatharĩkĩire biacara cia andũ gatagatiga kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya mirurungano ya rika rĩa Gen Z iria yatabanirio kaunti-inĩ 27 bũrũri-inĩ na gũtiga ahũri biacara magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Akĩaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Irigithathi gũkũ nĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, Wachira augĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona biacara nyingĩ cia andũ kuma kĩrĩma nĩcio ciahutirio kuona ũthũkangia mũnene wonekire kaunti-inĩ cia Nairobi, Kiambu, Nyeri, Laikipia, Embu, Meru, Nyandarua, Naivasha na Naikuru. Hamwe noguo Wachira aroria mũingĩ kuma kĩrĩma gwĩthemana na mirurungano ĩno na kũhe President William Ruto kanya ga kũruta wĩra kuona nĩanyitanĩire na President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa arĩ wathani-inĩ na ndetĩkĩrire gũtabanio mirurungano ya kũhũra Uhuru kwa Rift Valley. Within the 10 years ya Uhuru wa Kenyatta tutionire demonstration kuria Eldoret, tutionire bara kuria Bomet, tutionire indo igicinwo kuria Eldoret, ona guku gicigo gĩa gatagĩ tutionire. Niki twacenjia o rimwe ati ni turenda guthukia guku gwitu ati riu andu mundu ni aciria ni go invest Nyeri ni kuri indo ciako cia safe cie Nyeri. Nĩ ũndũ wa kũmakania tandũ tũratũire tugĩte Kondere, Gĩthumo, Migori, Homa Bay nĩ kũkona demonstration. It is a pity atĩ rĩu tũracina na nyuki tũgacina